Ni kuria timu ya mubira wa maguru ya Kaitheri FC niyo yiyukitie uhotani wa mbaũ 3-2 thutha wayo kuhura timu ya Waigiri FC bitika-ini cia Kirinyaga Central Football Tournament. Bitika ici irathakirwo kiharu-ini gia Kiruguya kuria Samuel Kaka na Blues Onyango mahithitie timu yao uhotani thutha wao kuhura mbaũ ici 2 guku mbaũ ya gatatu iri ya gwifunga gwa timu ya Waigiri FC. Hilary Mwai na Maxon Mwangi niyo mahithitie timu ya Waigiri mbaũ 2. Bitika ici ciarugũririo ciumia 3 hĩtũku. Nitugerie kuvunga mbaũ ĩmwe no kai second half nitwaremwo nĩ kũnyitia. No kai game imwe njega. Andũ andũ amothe me gũkũ mangĩ njobi-inĩ no rĩu nĩ macoku kĩwanja mascout moke gũkũ mashinani waangalie young talent. Nĩgetha tũteithia na kĩmĩingĩ mathenge njobi-inĩ na mekũrie.